Ngikura kaigi ni nderagwo ati ndigiakagwo taya wakine none iyagwo murathere na atakire nganja murariro wa Muthingi TV riria ndagwita tushire twaraniri hamwe nawe nigoragwo kana ikinya ria ko inene ni gutigirira ati no thi na mbere na kuhigirira na maundu matiganite kuna ati ngikiragwo ati nyumba nini igiciragwo utuko na atakire nganja muthenya wa umuthi tafarira-ini itu ya Kurunga Igiri mugeni uria tukiri nake ona ni ndiraigwa ngitikite muno ni gukorwo twi nake muthenya wa umuthi na uria eguthi na mbere na gutwira maundu maigana ona megie githomo na toguku kana guku bururi-ini na maundu makinya maria tugikorwo tugikinyukia kuna ati tukiragwo rucio rwitu rukiri mafuku-ini na atakiri nganja iriho ni mihoko wakwa ati wi muhoro na gitio kinene ngai kunyita ugeni tafarira-ini itu ya Kurunga Igiri na atakiri nganja iriho guku ni kwa Muthingi TV hindi ciothe twakigweta Muthingi TV tugikiugaga ni kihumo gia gutherema ritwa riakwa ni Kariuki wa Nduati na gitio kinene riu njetikiria ngikorwo kana ngorwo ngirehe na njira ya imwe kwa imwe mugeni wakwa muthenya wa umuthi na uria tugukorwo tukiraniria nake itamini ria gukimenya maundu matiganete koguo ndirakihoka ati ni ukorwo wi hau na ni guthi na mbere na gukorwo ukihigirira kaundu kamwe kana meri gwikinyeria muthia wa tafarira ya muthenya wa umuthi. Asante sana koguo na gitio kinene Professor. Thank you very much. Ngakigwa ndikite muno ni gutwita muci uyu na ngagikena muno. Karibu sana ni gwitikira tugikorwo hamwe nawe muthenya wa umuthi. Thank you. Na gitio kinene ngwenda ugeithie mwiroreri wa Muthingi TV ukimwire ritwa riaku tutanakianjiriria ndereti ya muthenya wa umuthi. Tukwenda gukwamukira guku Muthingi TV nigetha twaranirie tumenye undu umwe kana meri megie githomo. Ni njitagwo Njenga Munene, Professor Njenga Munene, ni Vice Chancellor wa Zetech University, area koragwo na campus ithatu, imwe guku Ruiru, imwe Nairobi na ire ingi Mangu. Na koguo guku nikuo turi Ruiru, which is one of our campuses. Ni ndaciarirwo itura ritagwo Mukurwe, thiini wa Gatundu North. Ngithome thiini wa county ya Kiambu na ngithomera thukuru wa Gikindu Primary School and Mukurwe Primary School. Ndarikia andu aria moi history ya thukuru ni moi thukuru ciakoragwo ci kuraihu na iria ingi ciakoragwo ci ngui riu ni cingihire koguo andu ni mathiaga hakui. Ndarikia guthoma primary school ngithi Ituru High School, which was a day school then. Na kuu nikuo ndarutiirwo horo wa kumenya kuhuthira mahinda wega. Tondu twakorwo twi very free kuma thaa 9 na 20 niguo irathi ciathiraga tugacoka kirathi muthenya uyu ungi thaa 2. Ngirikia kuu form 4 na ndarikia form 4 ngithii form 5 na form 6 thukuru wa Kianyaga. Ndarikia Kianyaga High School ngithii University of Nairobi. Kuu ngirikia degree ya mbere, ngirikia degree ya keri, ngirikia degree ya gatatu. Na hindi ono ndathomithagia ndambirie guthomithia university 1984. Koguo ni ndutite wira hau kwi miaka 40. Next year it will be 40 years. This year is 39 years. Na thiini wa miaka iyo ni ngenete ni undu wa gukorwo ni ngurite kuma the base level ya tutorial fellow to a full professor wa clinical veterinary medicine. Ni wira wakwa ni guthondeka ng'ombe na mburi na nguku na miruthi na njogu. Icio niguo wira wakwa. No riu Ngai agagicoka akahe wira ungi wa administration on the University of Nairobi. Nikuo ndatwikire dean, ngicoka ngipromotwo ngitwika deputy vice chancellor administration and finance Egerton University. Itano imakuo 2018 njuke guku nduike vice chancellor. Ndi muthuri ni nyenda mwathani ni undu wa kuhonokia na kwekiriro kia muoyo. Thoma na kanitha wa PCA St Paul
thĩinĩ wa Nderi Parish hakuhĩ na Sigona na nĩ ndĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Lucy Njoki wa Njenga, retired former director of agriculture. We are blessed with 4 adult children. Ciana citũ nĩ agima, gũtirĩ mwana, na twĩna tũguka tũtandatũ. Koguo ndĩ mũrathime ndĩ guka, na rĩu koguo rĩrĩa ngũmuona nĩ nyonaga bũrũri wĩna mwĩhoko, tondũ tuona mũndũ mwĩthĩ tawe kana Njeri tũkamenya bũrũri no ũratherema na no ũkũgĩa mbeũ. Na rĩu koguo wĩra ũrĩa mwĩnaguo mũnene mũno nĩ gũtigĩrĩra bũrũri ndũkae kũgwa. Good. Haya, maundu makihana uguo mwiroreri wa kwa muthenya wa umuthi na takire riu kuria marigo tukuingira ndereti-ini ya muthenya wa umuthi tukianirie na Professor Njenga Munene. Atiriri Professor, gwenda nweka wega, thank you muno ni introduction. Ni ngoria kiuria ikoragwo hihi gikiurio ni andu aingi. Wita murugamiriri wa university. Andu aingi aria makoragwo makiingira university tugaga ni mbeu njithi. Haria gituro giaku kiri kia vice chancellor na githunguguria, how do you relate motagati ya gukorwo na lapel jigoguo na ruto aku maundu ta macio na magagikwenda na magikorwo magikuyukia wita murugamiriri wao? Riu gwenda kwamba kuga undu umwe mwirori mundu atanatuika vice chancellor kana atanatuika minister kana na taruto atanatuika president akoragwo muthuri gwake muci. Mundu atuika vice chancellor oimite mundu oimahana iguru, na koguo uhoro wigie guikarania tuikaranagia na ciana citu cia thukuru o toria tuikaranagia nao mici. Tondu na ciana ciakwa ni ng'ima ciothe ni iraruta mawira, no ni ndi tucucu na tuguka na riu koguo o tore ingihota guikarania na tucucu na tuguka no gwe ingihota guikarania na arutwo aria twi nao na ni undu wa gukorwo tukiri nao kanitha-ini twi nao micii-ini ni muciaranirwo nao aria muciaranirwo nao mena ciana. Gutire mucii ungiuga ati no andu akuru mekuo na no andu anini mekuo. Koguo o uria ungihota guikarania na andu mucii noguo agirwo ni guhota guikarania na arutwo ria me guku thukuru. Tondu ni mbeu njithi no ni mbeu njithi o teria twi nayo micii, no ni hakire no tiganu hanini hakinya ni mbeu njithi aria makiri kwi hinda riri na aria makiri ho gatene. Agwiciria ni undu wa technology nituguthi tukiragiriria maundu macio tikorwo na tiganu munene muno. Andu ethi ni matura mario ethi. Haya, atiriri renda tuthie kuo kahoro guo tuingirite uhoro-ini wa githomo na hau twahutiriria mbeu njithi. Bururi wa Kenya kwirikanaga ati namba iria nene ya andu aria mari ku ni mbeu njithi. Haria wikarire na wanakorwo na mbeu njithi uguo wakorwo gitutariria hihi percentage iria ungirate nayo mbeu njithi urutire-ini wao wa maundu, their potential, uhoti wao gukorwo magika maundu ma ku innovate, maundu ma gukorwo magika uthunduri ukinyaniria, tungiuga bururi wa Kenya ukinyire ta? Kenya ni kinyite makinya maingi megi uthunduri na mungienda kumenya Kenya uria thiete no horo uthunduri, kindu kimwe ungienda kurora ni kindu ta technology ta mobile banking. Ungirora kindu ta M-Pesa ni innovation very strong na yakirwo guku, na koguo to M-Pesa ni maundu maingi. Ungirora ta riu ni turi innovation hub, na innovation hub yo itu to encourage ciana citu guthundura maundu. Last year muthunduri umwe witu muiritu arari Geneva mashindano mathi ma robotics na atwikire namba 2. Timu yao yatwikire, timu Kenya yatwikire namba 2, na koguo uthunduri ni wikirirwo na wi bata muno. Na thiini wa bururi uyu kwina mieke mingi muno ya guthundura maundu,
na nĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo kinyi mũno nĩgetha tũheane mbeca na tũheane resources na tũgĩe na ũhoro wa andũ arĩa mangĩmenta andũ arĩa nini mangĩmonereria njĩra ya gũthiĩ nĩgetha mahote gũkinyanĩra ũndũ wĩgiĩ ũthundũri. Ũthundũri nĩ kĩndũ kĩa goro mũno nĩguo tũmaga indo ikũre. Tũratũra tũhũraga thimũ cia rũrigi na mbere ya icio kwari ingĩ ciahũragwo na Morse code icio twacikorire na rĩu maũndũ mau mathiĩte makĩhũthaga. Rĩu ũngĩrora nĩ kĩndũ ta ngari rĩu ĩrekwo diagnosis ta mũndũ ĩgarikio macini ĩgakwĩra harĩa harwaru. Rĩu ũhoro wa gũtinda ũgĩthogathoga ũtekũmenya kũrĩa ũrathondeka nĩ ũthirĩte. Good. Hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩta ũthundũri he kĩndũ kĩngĩ kĩingagĩra hakiri-inĩ na makĩria meciria. Nĩ tũgũka hau ũtwĩre ũhoro wa thukuru wa Zetech gũkorwo gĩkinya ikero icio cia gũkinya atĩ nĩ ũraruta mũrutwo ũgakinyanĩra atĩ nĩ egũthiĩ nginya nja ya bũrũri na agatugwo na ngoga ya gũtuĩka namba 2 thĩ ng'ima. No tũtanakinya hau he kĩndũ he mtaala ũkĩte na njĩra ya gĩthũngũ retwo CBC. Kũrĩkanĩte atĩ CBC nĩ rathiĩ ĩteithĩtie arutwo ũguo na magakĩonekana ta mangĩhĩmbĩria ũndũ ũyũ waya gũkorwo ona ũhoro wĩgiĩ ũthundũri nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũtaratara ũcio? CBC nĩ ũndũ wa goro mũno. In the first place twaregete gũkorwo nĩyo tũrathoma nĩkĩ? Kĩu nĩ kĩũria ingĩũria tondũ rĩrĩ niĩ ngĩthoma ndĩ class 1 na class 2 na class 3 nginya ngĩrĩkia primary school. Twathomaga CBC nĩguo twetagwo CBC. No nĩ ndoĩ gwaka mũiko, nĩ ndoĩ gwaka igaragari ciakwa, nĩ ndoĩ gũthondeka lubricants ciakwa cia ngari yakwa kũhũthĩra indo iria cikuo. Nĩ tuoĩ ũhoro wa gũtuma, nĩ tuoĩ ũhoro wa gũtiriha nguo, gwĩkĩra ibungo. Andũ maraiga nĩ CBC no ithuĩ yetagwo art and craft. Yetagwo kĩ? Art and craft. Na no tondũ twa art and craft twekaga nginya health and hygiene. Rĩu indo ici cirathomithio ikerwo nĩ CBC. He handũ hagĩire gap, hakĩgĩa kamwanya. Maũndũ marĩa mekagwo in the 60s makĩũra in the 90s na the 80s magĩkĩrwo thiorĩ nyingĩ. No CBC ũguo ĩrathomithia nĩ ũndũ wa goro mũno. Nĩ nyonete ũtiganu mũno wa ciana iria cireka CBC na iria irekaga thiorĩ. Koguo CBC is a good program. It's a good program. Na nĩ gũteithia ciana mũno ũhoro wĩgiĩ kũmenya ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka mũtũrĩre-inĩ. No nĩ twagĩrĩirwo niĩ ndĩrona twagĩrĩirwo nĩ kũmĩtindĩka hanini ĩharũrũke hanini. Tondũ ta rĩu ciana citũ nĩ imenyete mũno ũhoro wa gwĩka photocopying, ũhoro wa gũthondeka indo nini. No ta rĩu matirĩ mararutwo ngo nĩ gũthondeka iratathi rĩrĩ rĩo rĩene. Rĩtuĩke rĩu iratathi. Rĩtuĩke iratathi. Kuma rũbaũ-inĩ, mũtĩ-inĩ, kuma nyeki-inĩ. Tondũ kĩndũ gĩothe gĩkoragwo na cellulose. Cellulose nĩ material ĩno ĩ karatathi-inĩ. Kĩndũ gĩothe nyeki, thara, ithanjĩ, mĩtĩ, sawdust, igwa, indo icio ciothe, mũcere, indo icio ciothe no ithondeke kĩ? Mũcere. Ũngĩrora ta rĩu India na Pakistan na Philippines maratathi maingĩ mao mathondekagwo na mũcere. Rĩu koguo CBC ndĩrona yagĩrĩirwo nĩ gũithio hanini ciana citũ cirutwo ũhoro wa gũthondeka ongorwo nĩ indo ta maratathi makĩhũthĩra indo iria twĩ nacio, igwa, mũcere, mura, indo icio ciothe makarutwo ũhoro wa gũthondeka kĩ? Maratathi. Tũgwe hanini ciana citũ irutwo ũhoro wa gũthondeka ikombe na thani kuma rĩũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ
marutwo guthondeka ngirathi kuma kwi muthanga muthanga uria twakana guo wa white niguo thondekaga ngirathi ngirendo igani riri CBC ni tige kwanjiririo iguru CBC ni yanjio na maundu maria basic tondu kiria gap itu ya development ndiri na kurigwo the theory ya ngirathi niguo gap itu ya development na ni uturira gukuru na CBC ni gutwara ciana igwethi cimenye ngirathi yuma kwi muthanga muthanga utukanagio na ki ugatukanio na nyambo itagwo boron silicate igathio hamwe ikahiuhio cia hiuhio igathondeka ngirathi riuba rikombwo rigacinwo rikarikio thiini wa grace cikoima ciri ikombe kana thani riu ni CBC iria yagiririo noguo niguo thomire ngio Japan guku gwitu irathomithio no iranjiririo iguru ndiranjiririo haria thi koguo thina witu ti ati tutirathomithia no turathomithia gatagati-ini tutiraje haria CBC yagirwo no kwanjia no cio actually niguo mutino witu ati CBC iratuika expensive handu ha gutuika productive are we together and I want to emphasize that point ati CBC iratuika thogora handu ha gutuika uteithio kana kiguni tondũ mwana angĩthondekera nyina ngirathi ri ainuke nayo hwainĩ ri nyina endehererio kugura angĩinuka na thani ri nyina ndatiga kugura angĩinuka na iratathi rĩrĩa handũ ha gũthiĩ photocopy ri enario rĩu koguo CBC kĩrĩa kũrequire nĩ kũ-improve nigetha isa purpose ĩrĩa ĩminĩtwo gwĩka and I think my biggest challenge ya CBC today nĩ atĩ CBC ĩrathomithio ni trainers o ene matatrainĩtwo on how exactly is executed and ole marafundithia CBC mati ona mati no umenyo ucio nduheanĩtwo ni mathomete theory no matikĩte practical ũngĩũria nĩ thukuru cigana ci gĩcinĩro kĩa Rĩũmbari wonete cigana nĩ thukuru nini mũno no ũngĩthiĩ the elite schools in this country nĩ marĩ CUMS kana electrical kana cia ngũ kuria nyungu icinagirwo riu guku andu aya magirwo gukorwo magithomithia CBC ya nyungu ni aria mathondekaga nyungu turumwe andu aya magirwo gukorwo magithomithia CBC undu wigie grass ni aria mathondekaga ki grass ukonio watukania muthanga ni kiasi giki watukania na boron silicate grass giki yacinwo temperature igano igatuika ngirathi igekirwo mold-ini ukaenda na ngirathi tena ndio ni CBC no cio niguo thina uria twinaguo ati CBC urerwo photocopy no ndu iratathi kuria riumaga na koguo gigatuika githomo expensive na githomo gitari connected na foundation giti connected to na ki haria ajiriri hindi ria twagweta uhoro wigie githomo na uthunduri neo education and innovation wanatungata in both teaching and administration hari public sector na private sector tugirora undu uyu niki tungiuga niki ikoragwo ki the main challenge kana niki ikoragwo gikihiga kinene o itemi ria gukorwo ugikinyaniria kiria urenda ndiciragia ni policy itu policy itu ya githomo nyona slightly disjointed tondu githomo kitiagirwo ni guthomo for the sake ya guthomo githomo kiagirwo ni kuoya product githomo ni kiagirwo ni kuoya product ukeyuria mwana athoma giki ri egutuika ki mundu ni ambie through university ugacoka ukanjira ati ni jobless why were resources wasted why did we educate you akorwo wira uyu uraruta ri nuringaine na kiria wathomire uraruta wira wa journalism na nuringaine na kiria wekire ate nake mundu ungegatuika athire thukuru agithoma na ndangika uria
athomire mbia ciorire niki koguo kindu kiria tutari twahota kunyita ni kunyitithania githomo kiria kirathomwo na kiria kirendwo thiini wa nja wa thukuru mwana ni athoma ni atuika engineer a mechanical engineer na gutire na iganda egucoka atware mechanical engineering yake ku yani konsia togigaru ni kurire kate koguo tone dungatete both public na public ni savite in the public sector miaka 30 koguo ni I understand very well kiria ndirari na kiria twagirwo ni gwika ni kwiuria ciuria iria nditu ndiria twaruta ndagitari ndathoma report the other day ati Kenya kwina 4000 doctors matari wira na yet graduated yet bururi witu wina very high shortage of doctors ratio ite citizen to doctors ni very low ni below the WHO standards by far koguo gukoneka policy citu nginya cia miandikanire na cia andu aria turathomithia citiranyitana he handu turoranwo he handu tureka atia he handu turoranwo na ni wega kwiuria ni haturoranwo atiriri hindi wa gutaritwo policy he mundu kwiyuria atiriri no policy gurege no agiri no gukorwo akiarira policy ici ni aciari ni thirikari ni sector ya githomo hau gatarati no hingicikite ningukwira undu umwe policy ri ikagwo at very different levels na ikagwo at different levels tondu involve andu othe policy igithondekwo tari utuge CBC ri ni kwagire nyamu itagwo public participation nigetha muingi uge uria ungienda ni kuri technical andu ya technical ya moimire na the draft policy na yarika gutuika policy ri ni kuri policy implementers aria maka implement ki policy yo kugo nyona ni tatufirire consultation level haria twagirwo no ko tukiurania ciuria ri hau niho nyona ataturanagirwo na rimwe ngeyuria atiriri ni ithuĩ tũoriginĩta na policies cikaciumana ku tondũ rimwe itikoragwo ta iranyitana na maũndũ marĩa mekuo koguo niĩ ndĩciragia problem itũ ya policy ni inadequate consultation ndigwĩcia nĩ tũconsultaga enough na tũkarora thutha-inĩ twathondeka policy ĩno rĩ umĩrĩri wĩha na gwenda guka still jarie hanini uhoro wa mabũrũri ta Japan Japan kitu kile kimateithagia muno ni data information ya kumenya utari wa indo utari wake wa indo na maundu makorwo mena ciana 300,000 thiini wa kirathi kimwe makeyuria ciana ici gikinya miaka 18 ri cigakorwo ciriki ciakorwo iganda ni 10 ri cikenda andu mahiana atia murimi ri gwakwo na arimi aigana makenda andu aigana agirigaca ni turenda iganda cia guthondeka ndawa tukenda andu aigana athondeki a ndawa koguo andu aya makiuma thukuru magakorwo moyo marathie ku nikio mabũrũri mau matikoragwo na unemployment problem tondu matirutaga mundu agie na degree acoke ciragio uria gwika na degree manjagiriria na mawira maria mekuo magaikia ritho kabere makona tariu ongo ni mabũrũri mau ri old age andu aingi matiraciara koguo ole ni mambirie gwiciria marikaga atia na andu aya akuru koguo githomo gikaorientwo kana gikabangwo gigia gutekea about old age
ni andu igana ni nurses cigana ikwendwo nigetha manage the andu akuru na riu ucio uguo niguo mau nimo mataro mari ithuĩ twagirwo ni gukorwo twinamo matanya maitu magirwo ni gukorwo ta riu ciana citu ri turero tura graduate over 100,000 every year. I agree. Over 100,000 people. The question is 100,000 magithieko niko marathi ne mwaka nikio unemployment gukora tuka andu aria formally employed that only 8% of the people are in formal employment. Everybody else am in magi. The question is informal employment today, how do you quantify? How do you quantify who are in informal employment? It's difficult. Mifago itu ne agirwo ni crystallize a little more. Ongo ni industry ri okay ni kwandikitwo andu aingi iganda-ini. Mandikitwo under which terms? Is it casual? Are they formal? If they are formal, who are they? And this is also important. Niga tukamenya ongo ni iganda ri turafatara ciga turafatara kuongerera ki no ri na ngurie muthuri ri iganda ikuma kona murenda ku import indo ciothe tuhanete tukurikiria uhoro cio wa CBC bururi wa Kenya ungi rank atia in terms of gukinyaniria githomo kiu na maybe tungithio guo miaka ingi 5 eguka githomo sector-ini ya CBC kigiko kihana atia kuringana na woni wako? CBC ni ngwiciria ni guthondeka bururi. I think ni tureka wega tutaruwa na university twambirie kwihariria uhoro wa kweheria most of the theory tuthie to a lot of practicals. CBC ni gucenjia muno uria twiciragia, but I still feel CBC kiria most important ni go back to the actual basics uguo ndakwira. Mundu oka gwika engineering ni atige gwika engineering itari na application. Mundu oka gwika medicine ni age na medicine in application. Mundu atua gwika chemistry ege chemistry ina application. Mundu eka physics ege physics ina application. O kiria kiri korwo gigika kani art kani media tukai mutuike andu aku build content to consume our own programs. That way jobs will be created. Nogo mawira magioneka na koguo ni CBC dona ina a lot of hope tuina mwihoko munene na CBC. Thank you. Ndenda tuthi na mbere uhoro-ini wigie kindu gigwitwo uthii wa na mbere wa bururi wa Kenya ni wonekanite gukorwo ari gituge kinene hari mathomo ma mathabu science technology na hindi ria tona Kenya hau niyo yuikaine ta STEM yuikaine ta science technology engineering and mathematics. Undu uyu uteithagiriria ate hakinya ni uhoro wigie development kana ukuria? Ni ngwenda kwaria maundu meri ndikwenda kuraihia rugano rwa STEM. STEM ni very important. Science, engineering, technology, mathematics ni very important, but that can only come negituika uteithio agiko Kenya ni rahuthira andu acio iraruta. No tutingiruta andu a mathabu, andu a physics, andu a chemistry, andu a technology no tiramahũthĩra. Na thĩna witũ ti kĩndũ kĩngĩ. Thĩna witũ nĩ atĩ bũrũri ũyũ tũngĩaria ũhoro wa ma tũtarĩ na thoni na tũtegũtinda tũkĩhumbĩra maũndũ. Bũrũri witũ nĩ thoko. Ĩno is a wholesale shop. It's a supermarket. Everything in this country literally is imported. Kani kamera ĩrĩa ũrahũthĩra, kani karamu kau ũnyitĩte, kani computer ndĩrahũthĩra, kani iratathi rĩrĩ, warora indo iria ciothe tũrahũthĩra hakuhĩ ciothe iroima nja. Koguo STEM nĩ gũkorwo ĩ njega
no egoteithia na kia gikotinyu murathondeka kamera iria agikotinyu murathondeka iratu agikotinyu murathondeka computer agikotinyu murathondeka metha wathikiria metha teno kaigua ati ni ya China sturu iria iharia ni ya Thailand iria ngine ya Korea science and technology igiteithia mundu naki. So the issue ogo ni murenda bururi ucenjie no huthire STEM, then no nginya tuthie to industrialization, no nginya to industrialize as a country. Na bururi do industrializaga utari na maundu merika matatu. Bururi ugukura ni undu wa policy iria tuguthondeka tucoke haria tugire horo wa policy wa mbere hari indo basic nigetha bururi ugie industrialization. Kia mbere ni mai. Bururi uri ugira turorete njui ciothe kuma tondu tiramenyerera njui mai magoka maka flood muthenya umwe mbura koira muthenya umwe mai magathie koguo mai ni a critical thing. Undu wa keri thitima. The cost of power in this country is among the highest in the world. And I can give you facts. Our power per kilowatt hour is one of the highest in the world. Gutiri andu mekaga manufacturing na industrialization when the cost of power is so high. The one thing that must be lowered must be the cost of power. Uguo no iganda ingikura nigetha tuhuthe kuhuthira STEM. Wa gatatu, which we have done very well, the infrastructure. This country has done very well in infrastructure. The road network. On this one, I want to say without fear that I congratulate the former president, Uhuru Kenyatta, for having done a fantastic job when it comes to infrastructure. We are indebted. We are indebted because infrastructure is expensive. Cheaply. We are in debt, but enjoying the network. Leo gotire kodo ogea kakigada. Ogea te indo cia kwiti gokinya. Gotire product ogegea ugede gekinya different places. Kogo sincerely the president did a lot of work with his government, and we hope that the current government is also going to push this issue of infrastructure even a notch higher. Kidu kile kingikora very important ni telecommunications, and we have done very well in terms of telecommunications. Kogo, as far as I'm concerned, the foundations are critical for use of STEM. The most important thing, industrialization. For those for industrialization, hiane tugoithie thogora wa thitima, tuthondeke mabarabara kuria matakinyite, to improve uhoro wa mai, availability of water. Gutiri iganda ciika gutari ki na wa ucio ungi to exploit our own mineral resources. Twina minerals nyingi muno nironire ni ngatheti ya kiumia gikiro igaka kiu kingi riga twina 970 minerals at commercial level to see exploit. Nigetha ngone shuma tuthondeke shuma itu ongoni kota taru nyamu ya maruiga na in several places ihuthagirwo guthondeka mobile phones na twinayo. Koguo we should start exploiting our mineral resources for our own use. Hatakiri ganja iriho ningwiraga ati hindi iria tunanira njungwa ni wega tugaikara tukihiganagia tondu gukiragwo ati mugikarania na mundu kiri na umenyo na uhigiriru makirio nawe ni uguthi na mbere na kuhika no akigwa maundu maria makirikuo na atakiri nganja iriho macio no mamwe ma maria tugithiite na mbere na ukiraniria na murugamiri wa thukuru wa Zetech University ni Professor Njenga Munene. Ndenda twambe tuikirie oro kwa kahinda ka ndeka ciganona no tugicokereria ni tugucokereria na kiuria kigie thukuru cia TVET nicio ciukaine ta TVET, Technical and Vocational Training Education Centers, na nitugukuria tiriri thukuru wa Zetech ukinyeire ha maundu-ini maya na ono thunduri yo turariria ri thukuru yo kinyeire ha no macio no wona twamba twikiria tukihunduka ni turahunduka na ripoti makiria.
kiria ni ingiuria murimi wothe kana wi mukuru kana wi mwithi kiria kibata ni kumenya ati tungicoka mugunda na tuwe technologies iria twina cio iria ciagiriru na makiria twiciria nginya uhoro wa thoko ni tondu tugaga ukiingira mugunda ni wega wambe umenya kuria ukendia ucio ni uhoro ungiruteithia muno na no tuthie na mbere njuge nie ni nyonete youth marikuo aingi muno matigite mawira na magacoka urimi-ini na ni maranyitirira kundu kwina bata muno tariu gwakinya ni uhoro wa kumerithia mbegu magacoka makendia miungurwa kuri arimi aria mararima na uhoro ucio ugatuika ni urathi na mbere wega gwakinya ni uhoro nginya wa kuheana information tariu kuri uguthi ugakora kuri na andu ethi marateithiriria kuheana information iraringana na uhoro wa thoko koguo kira kena bata ni ati nie ngwenda kuhe arimi mwihoko na ndimere tungithie na mbere na kurima na tuhote kunyita technologies iria twina cio urimi no uthie na mbere gutwandika na no tucokie urimi haria urari turirikana kuu kabere urimi wanateithia na tikuga ati nginya riu ndungithie na mbere ndungiteithia koguo thirikari maundu maria ireka na ithuĩ twitikire gukorwo twi mugunda na nigetha tuhote guthie na mbere na gukuria bururi kugerera ngirigaci. Tabarĩra iria ikirĩrĩra-inĩ itagwo Kurunga Igiri na atakĩrĩ nganja iriho muthenya wa umuthi ngakigwo ndĩkĩte muno nĩ gukorwo tukianĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Zetech University na ũrĩa wĩkaine ta Prof Njenga Munene. Kuringana na ũrĩa tuthiĩte mwĩroreri wakwa ndiramenya nĩ ũthiĩte nawe ũgĩthiaga na mbere na kũhĩgĩrĩra na tũgakĩmenya gĩthomo gĩa bũrũri ũyũ harĩa kĩrorete harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete tukiuga mĩaka 5 ĩgũkari kĩũria kĩnene nĩ atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa bũrũri wa Kenya gĩgũkorwo gĩkinyĩire ha na atakĩrĩ nganja thengio mũno professor nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ he kĩũria tutanathi gwĩkĩria ndamba doria bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩoya makinya moĩkaine kana tuge expansion ya kĩndũ gĩtagwo TVET thukuru cia TVET thukuru cia TVET igĩthiĩ na mbere na kwararamio thukuru wa Zetech ũrũgamĩire ha nĩ wega mũno gĩthomo gĩa TVET ni very important technical and vocational training ni very important tondũ gĩthomo kĩu andũ aingĩ arĩa mathomaga gĩthomo kĩu nĩ mahotaga kwĩyethera maũndũ na kwĩonera kĩndũ kĩa kũmateithia no nĩ ngwenda gũcoka thutha hanini njoke thutha hanini njuge bũrũri na nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia ũngĩthomithia andũ matarĩ kũndũ marathiĩ kũruta wĩra makoragwo mathondekete thũ cia bũrũri andũ matarĩ wĩra nĩ thũ cia bũrũri andũ matarĩ productive nĩ thũ cia bũrũri na kwoguo ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ona tũgĩthondeka TVET tũrathondeka andũ aya matuĩke kĩ nĩkĩ tũrenda matuĩke na no ngũcoka ndĩndĩrithie rĩngĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na institute twathondekire wa Zetech Technical and Business Institute Zetech Business and Technical ZBI na we accredited by the ministry na ni tu examinaga through NITA na gĩtũmi gĩa twĩke ũguo rĩ nĩgetha tũthomithie andũ maũndũ marĩa practical maũndũ maki ma moko kothi cia moko tondũ andũ mamenya maũndũ ma moko mũndũ ũcio ndetagĩrĩra akandĩkwo athiaga akaruta wĩra agakũrutĩra ũkamwĩra ũkwĩra mũrata guo ndĩrarutĩirwo wĩra mwega mũndũ ũcio ningĩ akona mũndũ ũngĩ koguo agathiĩ akũrĩte ũgatuĩka wĩra wa gũkinyanĩria mũndũ
na koguo ithui we are in total support ya uria thirikari ireka undu wigi ukuria TVET. The challenge iria iku na undu uria twagirwo still ni ku emphasize ni uhoro wa ku industrialize, uhoro wa bururi kugia na iganda ciaguo nigetha mundu witu agatiga gutuika ati oyo kuha muferethi na ndangimenya guthondeka muferethi. Mundu witu akamenya guthondeka nuts tondu tariu ngirora mabũrũri maya maingi kiria gituma wira woneke eke ndimwire na gukwira nyihite muno ungitharia thaa ino ndinayo umitharie kaneyo umitharie wone components ciayo wone ki components ciayo woe kamera ĩrĩa yaku umitharie wone components iria imithondekete indo icio ciothe o kanyamu urona ni kiganda o kanyamu urona na ti urona ni kiganda mburu ti urona ni kiganda cuma urona erugie ni kiganda tunyamu tunyite tumakinya turia tukinyite ni kiganda. Koguo ria turaria uhoro wa TVET na tukiaria uhoro wa ukuria wa bururi iganda ici ciothe niguo mabũrũri mau matũraga nikio mataga mawira. Koguo ona meka technical training ino tuiga TVET mundu ndanoka ati nigetha ohe nyamu ino ekiganda ena lathe machine ekiganda naki na lathe machine agiconga kanyamu kari uroha nako mundu ucio ekiganda agithondeka mukwa wa thaa mundu ucio ekiganda agiaka kiratu mundu ucio ekiganda agithondeka ibungo mundu ucio ekiganda agithondeka thubana mundu ucio ekiganda agithondeka mota. Koguo andu acio matingiaga mawira no ri mundu witu tuga ni trained tondu ni aramountire mota ya mundu no ndanamenya amaca ya thiini urira thondekirwo koguo yathuka no gute tuteaga tugateke mota na ringi no waidingie kwendaga no waidingie gwikate ikwendaga koguo ithuĩ tugatuĩka dumping ground tugacoka tukoya cuma icio cirio njega tugaci export ati ni scrap metal mugacoka mukenderio ocio koguo ni ndĩreciria ongorwo ni turenda gukuria bururi twicirie basic industrialization nothing else na gutire hindu mawira marioneka gutari na industrialization ona twathomithia Nduati STEM na twathomithia Nduati TVET matire kundu marithi angikorwo tutira industrialize meko join the many hundreds if not millions of army of unemployed youth in this country. Tukireria horo wigi githomo hindi iria king'uki gia COVID-19 kia kuriwe kigira uko bururi-ini mathukuru maingi ni makorirwo makihugukira kindu gitagwo e-learning. Tuga e-learning ni gukiuga atiriri riu mwarimu mutironana no ni urathi na mbere na kugia githomo. Thukuru wa Zetech ni umwe wa mathukuru maria makinyanirie uhoro ucio no togo ndakwira kana twakiaranirie ni ati maundu mangi andu ingi mamenyire hindi yo I think ni kahinda andu matwikire mo innovative na kaundu gaka no hote gugeka tiga ni hari itarari na no nyita ru mundu akona it is possible ni gututariria in a brief utwire in a nutshell utwire how far na gukinyeria riu kana no muragethi na mbere na ningi ni maundu mariku wonete ucenjio riku wonete kumanagia hindi iria itari ho na riu iho. Yes, kiu ni kiuria kiega muno woria na reke ngwe ka brief history kanini ga Zetech. Zetech ni ciugo igiri nyitanite Zenith, which in Greek means top, na technology, which is tech. Zenith technology, the top technologies. That's what Zetech means. Na idwe face to face ya hinga on 15th. Idwe 18th ciana citu ciari thukuru. Took us 3 days. March
2020. It took us 3 days. Because either to transit from face-to-face to online learning. No upgrading our system from 3,000 concurrent users to 10,000 concurrent users. The reason is that in 2019 na 2018 ni twa introduce wetwika murutwo wothe wa Zetech no nginya eke IT. No nginya eke ki? IT. Course ciothe no nginya murutwo every course o kiria giothe ugikorwo githoma guku no nginya uthome horo wa ki? Wa IT. Koguo arutwo aitu mari very familiar na how to use online resources. Arimu aitu wothe ni twamatrainite on how to use online resources. Na koguo riria university cia hingirwo face to face twa transitre in 3 days. Thutha ucio ni tucokete tukongerera uhoro wa e-learning na tugeta Commission for University Education. December 2021 magioka magitu inspect na riu tugituika a fully accredited open and distant learning center in Kenya. Among the only 4 universities, only 4 universities in Kenya are fully accredited as online and distant learning centers by the Commission for University Education. Yes. Na uteithio wayo koragwo uri ki? Undu umwe ni ati no uthomere o haria uri anytime. Anywhere in the world, we can train you way Antarctic as long as you have internet. No go Greenland. Na wina internet no uthome. Ugiko wi guku na witrukana no uthome. As long as wina ki? Koguo no register program, any of our programs online. Na fata wayo ucio ni undu umwe ati no uthomere o kuria guothe ugikorwo. Wa keri no uthome wi wira. Tondu no ni kuri nyamu twitaga synchronous ni ya mwalimu arathomithia na wikirathi. Na asynchronous where mwalimu no athomithie no horo ucio korwo ni taped uri uthoma mahinda maria uko wi available. Koguo open and distant learning na the other thing ni ati ungera kumenya uria tukoretwo tugika 2020 ni ithuĩ twaritirwo the best users ya internet service internet resources by CRISC. 2021 tukiritwo namba ithatu ni Kenneth na use ya resources online resources. Last year we were rated number 2. Koguo tutirivete the middle list the last 3 years. Tuima 1, 2, 3. Na niudu arutwo itu ni very active. Arutwo itu ni very active on use of internet resources. Na koguo ni system njega. Andu metigagira ati kigerio no kiu ni kuri nyamu systems cia kumenya ka kigerio no uye. Na ni kuri systems cia kumenya ka kigerio kiu ureka kana ni ureikira ka tu ureikira. Koguo fear area tukoragwo nayo ya online learning ni unfounded. Is unfounded fear. So the universities nyingi muno thiini wa thi very renowned UNISA, Open University of South Africa. UNISA has been on open and distant learning for a long time. Go to Harvard, go to other universities like Northeast, Northwest universities, and very many other universities globally. Koguo, our fear is unfounded. Atiriri, to break down uhoro uyu wothe riu tuiki handu hamwe. Riu ndikuri uhoro wa bururi wa Kenya thi ngima. Torora kindu gigwitwo technology na innovation tororete ha. Hari undu ngukwira muthuri uyu. Ngwire the world is moving very fast in technology. Where technology ratuika obsolete every 2-3 months. What you consider as new technology is becoming obsolete.
So we must keep abreast. No nginya tuikare tugicenjagia na tugithoma very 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 intensely. The world is going to change so much. Ungirora ta technology ya medicine ni cenjetie muno. Oya technology ya mobility ni cenjetie muno. No marathondeka ngari cia guthii autopiloted vehicles. Ngari igetwara na igathii ke park. Ndiragi accident. Na ndikugia na accident. Maundu mau ri maroneka tari theory. No technology ni gucenjia maundu maingi muno. Koguo andu no nginya makome ready. Imwe tuciitaga disruptive technologies. Maundu magacenjia such that andu ingi tariu aria twathiaga bengi ria wabatana withdraw mbia ona utuika mwe no tugithia kuo ri riu andu ingi marutagira mbia me haria mari na tiga no thimu wabatana gutumira mamu wanyu mbeca kana mundu ya kurutira wira ukurutira wira ucio ki o mucii ngoiga atiriri ni wega kwiyuria ciuria imwe ithui as a country ri ni technologies iriku cia bata. And basically I want to go back to 2 or 3 things. One, indo iria cingituteithia kuhuthira resources iria twinacio, indo iria twinacio bururi-ini citu. To me that's a very important thing. Wakeri ku apply technology kuria ingituteithia tariu ngone agriculture. Tariu turero mbura ndigukorwo ĩ nyingi no ukona twahanda indo iria itagiriire tukahanda irio cia gukura mieri 6 na rero mbura ni ya mieri 2. Koguo technology no ituteithie. Wa gatatu ni in manufacturing. We must go back to the issue of understanding the role of manufacturing in any development. Wakana application of technology in our own lives. He mundu koretwo akiuria atiriri wahoteli hanini na ni ngurio nani technology giteithia ati urimi-ini. Technology tondu no menya ngurenge professor he mundu hari ugaga ni murimi wa kawaida kuria gwitu gicagi gikambura ni murimi wa kawaida koguo ni kwenda kumenya ndaiko professor gweto horo urimi na technology indo cigire cianyitanira kundu kuingi muno. Wa mbere tariu ngo ni tiri tiri rimwe ni ugiaga no ruru ukagia naki no ruru ucio no ukorwo wi wa iguru kana wa thi. What kiria andu a chemistry moiga either the soil is acidic kana ugatuika alkaline. Tiri ungihanda irio wi mururu irio rio na ni kuhuna irahuna na ora mimera imwe ri ukona mimera ongo ni mboga na ni kabici ya kawaida ri ni twikire ya papu na ti ya papu. Wara bebe ri ukona bebe ni agia mikarara ya white na ya papu ni kuga tiri ucio wi kindu utekite atia utari kana wina kindu excess wako wina kindu kingi itagiriiro na nikio wonaga tiri ucio ni ukoywo ugatwarwo na technology ugathimwo ukerwo tiri waku wongerere igata wikire kina nigetha tiri wike atia tiri utiga kuhanda na fertilizer ya DAP huthira 2020 tiga kuhuthira fertilizer ya 2020 huthagira DAP nitoiguana. Koguo technology na wira munene muno nigetha urimi wagirire uka technology ni ya mai tiri wina mai maingi muno niki wagirwo ni gwikwo nigetha utigo kuona mai excess kana ukorwo wina mai ma kuigana. Indo icio ciothe ni technology na koguo technology na bata muno thiini wa urimi. Irrigation mmera ukwenda mai muthenya umwe kana thiku 2 kana thiku 3 na icio ciothe no ciekwa na technology.
nawe kawega no ahutia urimi o hanini o turi hau uguo ndikeka ni gukorwo njurite muno no ni gukuria woni waku ni uri kuhoro iyi kindu gigwitwo GMO ri ngwenda kwaria maundu meri wa mbere indo iria itari thina tari utanguo GMO cotton GMO ndigwithia no ithukie mundu no thina witu uri ukariri wona twarikia kuruta cotton iri tureka tena cotton seed kaingi tumioyaga igathio igatuika irio cia ng'ombe tugaki koguo ongo cotton iyo yuma na kindu gitari kiegari no kirithi iria-ini nawe utuike ni gukunywa koguo ni wega kumenya nyamu itagwo the complete food chain ngathikano cia irio no ti indo ciothe cikoragwo ci njuru cia GMO ti indo ciothe njuru cia GMO kiuria ni kumenya ni iriku njuru na ni iriku njega kiuria kiria kinene ni ati kiria kierwo ni giku introduce wori kana kierwo ni gikurehwo ri no gutwira giki nikio kiega na kio giki ti kiega na ngwiciria thina uria urakorwo wiho ni ati andu aingi tukiaria twaragia nyamu blanket ukuiga GMO ti njega no ndwi na kihoto kia kuigana ya kuga kiria kiratuma uge GMO ni njuru to ndigwiciria kwi mundu in this world kwi mundu tari ya GMO tukanywa soya tukanywa margarine tukaria ndu indo icio ciothe wara origin cia ciori ici handu cihutanĩtie na GMO koguo ndũngĩhota gũtwĩra atĩ niĩ ndirĩ ndarĩa GMO aca. Thank you muno mwĩrori wa Muthingi TV nĩ tũgĩthiĩte o wega na ngakihoka nĩ ũragĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩkĩmenya kaũndũ kamwe kana merĩ rĩu nĩ gũtiriha tũthiĩte rĩu gũtiriha no tugitiriha nĩ gukorwo ngĩũria ũhoro wa maũndũ maiganona na ĩno nĩ ĩgũkorwo ndereti yakwa ya mwisho mweri-inĩ wa October mwaka wa 2020 thukuru nĩ wanya kĩndũ gĩtagwo Innovation Week na no hotire kũgucĩrĩria more than 70 students from 70 exhibitors and over 3,000 visitors. Tũrĩ ũhoro ũcio rĩu Zetech University o mwaka nĩ holdaga a conference and innovation week nigetha andu magoka magacenjania meciria tarĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ andu ma exhibitaga indo itiganĩte maka exhibit uhoro wa irio marathondeka maka exhibit use ya making ya fertilizer organic maka make machines ya gũthondeka recycling ya plastics koguo ikoragwo muthenya mwega muno kana mahinda mega muno mandu kumenya mauge matiganite magimateithia na tondu ndikoragwo ikirihwo hinguritwo uguka ukona ukerorera mukaria na andu aria mathundurite maundu mau magakwira uria mekaga na koguo tukoragwo na thiku ithatu kana inya gutari undu ungi kurekwo tiga uhoro wa uthunduri na uhoro wa kuonania maugi mwanya maria marahuthirwo ni andu kuyakira mawira institutions of higher learning ndio togweta riu ma university na thukuru cia TVET nĩ ciukaga hakiri-inĩ citũ ndio woni waku nĩ ũrĩkũ in regards to bũrũri wa Kenya na Africa rĩu twarĩ ũhoro wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ makinya marĩkũ kũringana nawe ũngĩona mangĩkinyũkio hatakĩrĩ nganja future kana rũciũ rũrutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ maya nĩ rũgũkorwo rũgĩcangarara niĩ ngwenda kwaria ta thani ngwamu
no ndio andu acikoreire ngwiciria athuri aya kuruta ithuĩ nĩo makoreire thani icio mwerekeri wakwa nĩ tũgũthiĩ akĩndanagĩria thiĩ kwĩre thani yakwa magate kwarĩ inanda cietagwo gramophone na ngĩakururirwo mũcumarĩ ndwarũgaga koguo watindaga ũgĩcokera o ũrĩa ũkugĩte njuge gĩthomo gĩothe kĩrĩa kĩrathomwo na kĩrĩa gĩthomagwo Afrika nĩ gĩkoragwo gĩtigĩtie nĩ gĩkoragwo gĩtigĩtie na gĩtigagia ũhoro wĩgiĩ industrialization gĩtiga ũhoro ndikwĩrire rĩu ndacokera o thani nĩkĩo ngwĩrire nĩ ta thani ngwamu tondũ andũ matangĩkũria iganda andũ matangĩkũria iganda ona mũtinde mũkĩaria atĩ moving ũhoro wa technology tũroiga okay ta rĩu njũrie rĩ na njĩtĩkĩrio njũrie kĩũria kĩa ũrimũ rĩ tũroiga ũhoro wa 5G 1G nĩ twathondekire na 2G na 3G na 4G nĩ twathondekire tũraria ũhoro wa mobile telephony how many of us in Africa mararuta thimũ tũgathondeka thimũ citũ tũkoiga ĩno nĩ Kenya brand ĩno thimũ ti Samsung ĩno yakwa nĩ Samsung thimũ ĩno ĩgetwo Kamau thimũ ĩno ĩgetwo Wangari kana Wanjirũ kana Wairimu kana Njeri ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩaria ũhoro wa ũkũria na twarie ũhoro wa higher education nginya rĩrĩa tukahota kwaria ũhoro wa industrialization and that is why gĩthomo kĩrĩa basic ta chemistry na physics na biology na mathabu no nginya citĩtĩrithio tondũ icio nĩkuo indo cithomagĩrwo no rĩu ithuĩ tũrerwo tũthome gĩthomo applied for what na maũndũ marĩa basic mũtirĩ mũramenya na nĩkĩo ngwĩrire ũtarĩ wamenya gũcina ngirathi ũgacina ngirathi ĩkanyua maĩ na ũtarĩ womba rĩũmba ũkanyua na gĩkombe kana na thani yako kana ũkoya cuma ũgacina cuma ũkamĩcina na kũru kana makara ũrĩa aturia tene mathondekaga ũgathondeka hũma yaku hũma nĩ ũtigĩtie kũndũ kũnene gwa ũthomi koguo ngoni tũrenda gũkũria ndĩmwĩre mũke mũthome Zetech tukĩrĩkia he mũciari wĩ harĩa mũciĩ na nĩarakwĩrĩra na akauga atĩ nĩ ndakorwo ngĩigua karũgano kau na ndakorwo ngĩmenya ũndũ ũmwe kana merĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ndikĩũĩ ũngĩmwĩra atĩa ũmwarĩrie na makĩria mũndũ ũrakĩigua rũthiomi rũrũ rwitũ tondũ kwaria gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ tuonekanĩte rĩngĩ tũgakinya handũ tũgateanĩria gĩthomo hanini no ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ kana wĩto waku ũrĩa ũngĩra mũciari ũrĩa wĩna mũrutwo harĩa na no ũkorwo ndaingĩrĩte university nĩ hĩndĩ enda kũingĩra kana mũndũ ũingĩrĩte parting shot ya gũkĩarĩria mũciari ũndũ ũmwe nĩ ngwenda kwarĩria aciari a gũkũ gwitũ ndĩmere ũndũ ũmwe gũtirĩ mwana wa tũhũ tondũ rĩmwe ciana nĩ icokete anyita ii ũkoiga mwana ũcio nĩ wa tũhũ mwana anyita D ũkoiga ũcio nĩ wa tũhũ ũkona mũciari arenda mwana ũrĩa ũnyitaga A kana B mwana wothe ũnyitaga any grade no athomere gũkũ gwitũ twĩna courses cia moko twĩna courses cia gĩthomo gĩa theory twĩna gĩthomo practical no nĩ ngwenda gũ-challenge kana kũrũithia aciari a Central ciana citũ handũ ha gũtindĩkĩrĩrio ithome mũciari arathiĩ akagũrĩra mwana nduthi na ndinoiga nduthi nĩ njũru no rĩu ũngĩrora mũndũ wa mĩaka 50 kana 60 ndangĩhota gũtwara nduthi no gũtirĩ tha mũndũ mũkũrũ koguo no akenda kũrĩa kana nĩ mũkũrũ kana nĩ mwĩthĩ koguo ciana nĩ ithingĩrĩrio gĩthomo ona ciatwara nduthi ithome itware nduthi cikĩmenyaga atĩ athũkũma mbeca imwe ikaigwo amenye bookkeeping amenye financial management amenye atĩ kwĩ mũthenya agokĩra
aremwo nĩ gũkĩra athiĩ agatware nduthi na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩguo ciana ci thukuru na nĩkĩo gĩthomo kĩna bata wa gĩthomo ti atĩ nĩ kũgiria andũ marute mawĩra marĩa mararuta nĩ marute mawĩra marĩa mararuta mena njĩra na mena mũbango nĩgetha kĩrĩa wona ũkatuĩka mũndũ wa kũhonokia na kũ-invest ũkamenya kuoya policy ya health tondũ nĩkĩo ũrona hingo ciothe tũrakĩra tũhingũragĩrwo WhatsApp group nĩgetha tũteithanie ng'ania nĩ mũrwaru na hĩndĩ ĩyo angĩrĩhire ciringi 500 ma NHIF mũndũ ũcio nĩ gwĩtwara thibitarĩ nĩkĩ andũ marerwo matiraringĩrĩrio gĩthomo nĩgetha atĩ matuĩke atĩ nĩ matiga mawĩra marĩa mararuta nĩ mega no ũmenyo ũcio wa tũũndũ tũu tuonekaga ta twĩ twa tũhũ ta insurance gũ-save nĩ ũndũ wa ũkũrũ kũ-invest nĩ ũndũ wa ũkũrũ nĩ maũndũ ma bata mũno ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ njerũ irĩaga njuĩrĩ rĩa njirũ rĩu koguo nĩ wega kũmenya atĩ wĩthĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ na rĩu ũguo tũtiramenya koguo andũ aitũ mũndũ wothe nĩ athiĩ nduthi-inĩ agatwara nduthi mũthenya ũrĩa anyitwo nĩ pneumonia agatuĩka wa WhatsApp group tũgethambia koguo nĩ wega niĩ ingĩringĩrĩria aciari a gũkũ gwitũ Mount Kenya matware ciana thukuru na maciringĩrĩrie na hinya ithome mwĩroreri wa Muthingi TV ĩyo nĩ kiuma ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na atakĩrĩ nganja ũguo waigua nĩ atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ nĩ ciugo cia mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa university wa Zetech University Professor Njenga Munene na ũrĩa tũgĩtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ na gwĩtũhe kahinda gaka tũranĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ngwĩhoka ndereti-inĩ itũ nĩ wakorwo ũkĩigua kana nĩ wagĩa ũmenyo na ũtaro igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe na makĩria gĩthomo gĩa gũkũ bũrũri-inĩ tũkiuga atĩ ũkũria na ũthundũri nĩ ũndũ wagwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene na bũrũri ũngĩgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo industrialization nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nginyanagia namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ magakorwo makĩona mawĩra na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo kana tũgagĩkorwo tũkĩnyihia namba icio ngatho cia mwanya kũrĩ we nĩ gũkorwo ũgĩtwĩroreire hau na ngatho cia mwanya nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa ũrĩa wagĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Crispin Njogu nĩ ũkiuma producer wakwa na director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Paris akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo kamera oro rĩngĩ professor tũgĩcokia ngatho toguo ndakiuga ngatho cia kwendeta mũndũ kĩũmbe na ngatho cia family ya KM Lookup Media na makĩria Muthingi TV nĩ gũtwĩtĩkĩra tũkorwo hana ngakĩhoka nĩ tũrĩũkaga tũgagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria mũthiĩ na mbere gũka gũkũ na mũririkane o rĩngĩ atĩ May na September nĩ tũroyana na wĩre andũ moke gũkũ Zetech mathome gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Asante sana. Asante. Thank you. Thank you. Right.